Mũthia-inĩ wa kiumia nĩguo ũrĩa warĩ ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria eyumĩririe na kũmenereria ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, akiuga ombĩte gĩkundi kĩreĩta Itungati gĩa kũng'ethanĩra na thirikari na gĩtiagĩrĩirwo gwĩtĩkĩrio amu itanya rĩakĩo nĩ gũthararia thayũ wa mũingĩ. Athondekire gĩkundi gĩkĩ kĩretwo Itungati, gĩkundi gĩkananie kĩretwo Itungati, na arathiũrũrũka akĩendagia gĩkundi kĩu na akĩonanagia atongoria gĩkundi kĩu. No rĩu Gĩtungati nĩ mũndũ wĩrutĩire gũtungata mũingĩ na gũtungata Wanjikũ. Oroho wa Iria no okĩrĩire atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ ya Murang'a na makoretwo na thiritũ na Gachagua. Andũ maramwĩtigĩra maua nĩ hakuhĩ magwe thĩ. Tũrĩ na ruo rũnene kũgerera kũhutia atumia a kaunti ya Murang'a na makĩria Maragwa constituency kũhĩtũkĩra kũhũthĩra rĩtwa rĩa mũjumbe witũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Yanarĩkia kugĩrwo Abuniaka ndage kwĩra ndĩkĩhonaga. No rĩu gĩkundi kĩa mũingĩ wa Maragwa nĩ kĩyumĩrĩtie na kũmenereria mĩario ya Wairia, makiuga nĩ ĩraiga andũ ethĩ ũgwati-inĩ wa kũng'ethanĩrwo nao nĩ thirikari hatarĩ gĩtũmi, makiuga kuona nĩ arĩkĩtie kũheo wĩra nĩ thirikari ta mũtongoria mwega agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtetera tabarĩra iria ciarũgamire Mount Kenya ikorwo ikĩrĩkio. Waria ũhoro wa barabara cia mau ũtindĩke maendeleo marĩa ithuĩ twerĩirwo, ũhoro wa kahũa, ũhoro wa macani, ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ ũramenya twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo kũringana na gĩcunjĩ kĩa 47 gĩa kura iria Mount Kenya yaikirie. Gũkĩrĩ ũguo mahete Wairia thikũ 7 tu akorwo agĩcũnga mũhera nĩ mĩario ĩyo. Nĩ atũmĩte andũ marakare mũno na niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra ona icio thikũ 7 ndagĩrĩirwo nĩ gweterera ikinye, agĩrĩirwo o rĩu athiĩ harĩa kuona kanya aharia ambĩrĩrie kũhoya mũhera kana gũcũnga mũhera andũ a Murang'a. Rĩu kũringana na ũrĩa bũrũri ona Mount Kenya harĩa ĩrĩ rungu rwa Rigathi wa Gachagua, gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama rĩu arie ndeto mũgarũ na ũrĩa Rigathi wa Gachagua arauga. Na ithuĩ twĩ Mount Kenya ithuothe nĩ tugĩte ũguo, nĩ tũkũrũmĩrĩra Rigathi wa Gachagua nginya 2027 atwĩre kũrĩa tũgũthiĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.